riu ngikuhe riboti ya andu aria mari arugi a endia a njohi cia ibango o undu umwe na ndawa cia kurebia mwena ucio wa Naikuru riu ni mokite hamwe na kumba gikundi kireita Ugali Forum kiria kiambikite mubango wa gukura aria mari minyororo-ini ya ndamathia ya njohi cia ibango na hinda-ini riri gikundi giki kiambikite hema itura-ini ria Murogi mwena wa Naikuru ya irathiro kirongoreirie kwariria muingi ciegie ugwati wa njohi cia ibango na ndawa cia kurebia. Riu reke tunyitanire na Wang'ombe wa Maina uria wina uhoro makiria wigie ndeto ino ya njohi cia ibango. Wang'ombe amukira ngeithi citu kuma guku studio, na agikorwo hihi ni uranjigua wega no nyende wire mwiroreri no twire uria kurathie na mbere mwena ucio wa Naikuru. Thengi muno Mubi kuma mwena uria ungi wa studio otogo warikia kugwa ni mwako umwe kuma itura ria kwa Murogi guku ni free area Naikuru ya irathiro kaunti ya Naikuru, na kuria tukite kunyitanira kana korora kiria gikundi giki oguo arikia kuga kireta Ugali Forum giukite gwika ni gikundi gikoretwo kiumbitwo ni andu aria mari na aria mohetwo minyororo-ini ya ndawa cia kurebia undu umwe na njohi cia ibango na aria mahotete gwikura kuma minyororo-ini iyo na riu magakorwo magiuka hamwe kugeria kuhunjia ndeto ino ya kuhurana na ndamathi ino ya njohi cia ibango undu umwe na ndawa cia kurebia kumana na ugwati. Riu umuthi mokite mwena wa kwa Murogi makigeria kwariria muingi kuiguithia makiria megie ndeto ino igi njohi cia ibango na ndawa cia kurebia, na kiria mareka makiria ni ati hingo ya mubango uyu wao ni makoragwo makihe andu agia kuria, na kiria makoragwo makimahe gia kuria ni ngima nikiretwo Ugali Forum niguo kwa ukimarehe hamwe nake o toria kwiragwo ati mwone muhutu gutire kiugo angenyita no ambiria hune nigetha akorwo akinyita kiugo gitumi kinene gia kumahe gia kuria nigetha makorwo makithikiriria ndeto ira maraheo kwaria makireke ngoro nginyitanira na aria hihi aria manakorwo ndamathi-ini ino aria manakorwo minyororo-ini ya ndawa cia kurebia makorwo magitumenyithia hihi muturire wa hindi iyo wahanaga atia na thutha wa gwikura muturire ukoretwo hana atia na ndomiri ya ukuri muingi na makiria kuri anyiti itemi matiganite hari kuhurana na ndamathi ino ya njohi cia ibango. Ino kwirio kinyambiririe na ritwa riaku no kinjire wakoretwo na minyororo-ini ya njohi cia kurebia kwa ihinda rigana atia na wahotire gwikura atia minyororo-ini ino? Nie njitagwo Ben Kariuki. Nie njitagwo Ben Kariuki kuma Naikuru, andu etagwo Murogi kana Freria, na ngoretwo ndi minyororo-ini ya njohi miaka ta 5 uguo. Na wahotire atia gwikura minyororo-ini ino? Ni undu uriku ucio wa guteithĩrĩria makiria kuma ndeto-ini ino kuona ni ingi makoretwo makigeria kuma na matirahota kuma? Reke njuge ni undu muritu tondu ndeto ino ya njohi ri no muhaka ukorwo wina arata aria munyuanagira nao. Riu ndatua itua gutiga njohi ri wari undu muritu tondu wa mbere no muhaka ingi atiganire na arata, no menya ugitigana na arata ni undu muritu. Riu ga process kau ga gutiga njohi ni kaundu karitu, no utuite itua ri no kaona andu aguguteithia ta riu Ugali Forum ri andu magaguteithia no ugatiga njohi. Muturire wa hindi iyo ya hingo ya njohi na riu utiganite na njohi, muturire ucio uraona uhana te utiganu uguo hana? Muturire wa thaa ici riu ni very different na ni muturire mwega gukira uria ndaturaga tondu ndanyitaga mbeca ndiamenyaga kuria irathie, no riu ndanyita mbeca ri tondu ndirakinyua njohi na ndiri na mibango ingi ya ndawa cia kurebia ri ngakiona kuria mbeca ciakwa irathie, hena tu project ndireka na maundu maingi. Riu thaa ici ndina kanitha, ni hingurite kanitha witagwo Jesus Love Ministry we Naikuru town, na hari ona project cia kwaria motivational speaking mashukuru-ini ngariria ciana, na riu ndona mbeca ngeka maundu makwa to maundu twakwa tu biashara. Minyororo ino kana ndamathi ino ya njohi cia kurebia ni ndamathi ikoragwo yohete andu othe anake ro mwe na iritu, na reke tukorwo tukiania na mutumia umwe uria ukoretwo nake akihurana na ndamathi ino ya njohi cia kurebia nake agitumenyithie ndeto ino muturire wake ta mutumia makiria na urebi wakoragwo hana atia. Ritwa riaku no kinjire hihi hingo ya muturire wa njohi-ini wakoragwo hana ta mutumia na hihi na mutumia na mucii? Haritwa njitagwo Anne Wambui Kiambi na ndari murebi hindi iyo, na reke ngwire muturire ucio ukoragwo wi hinya na ukoragwo wi muhuthu tondu ithue mundu wothe murebi onaga wi muhuthu, na muthenya uria ugatua kuga ati ni kuma urebi-ini ukoragwo wi hinya tondu no uri nginya urithi na arata, no muthenya uria no wi hinya gutiga tondu arata no nginya muri kuruhana nao, no uhotire gutigana na arata niguo uhote gutigana na urebi. Weta mutumia urona tari ndeto iriku kana thirikari o hamwe na honge itiganite cibatie kunyita itemi nigetha kuhota gukura mbeu njithe na ndora mire minyororo-ini ya njohi cia kurebia? Ici ni nguga thirikari no nyende ituteithie
Ithuĩ mbeũ njĩthĩ ta ithuĩ rĩu twatiga ũrebi tũkona ũtũrĩre witũ tondũ tũtirĩ mawĩra na nginya imwana ciatiga wĩra wa ũrebi no nginya cithiĩ ngeta cikahũrĩra cikaiye andũ na ciaiya andũ no nginya mũndũ ũcio arĩũragwo tondũ no nginya marĩgeragia kũhihinyana na kũnyitana na yani magerie kũmithania nĩguo mũndũ ũyũ ahote gũtunya ũyũ mbeca na no nginya mũndũ arĩtheca mũndũ ũrĩa ũngĩ na kahiũ no mũndũ ũyũ wĩra ũhoro ũcio nĩ mũhũthũ mũno tondũ mũndũ ũyũ arĩũkaga mũnogu na nĩ ũrĩũkaga hakiri ciake ikomete atĩ ngũruga atĩa na ngũrĩa atĩa nĩguo hote gũkoma rũciũ ngaroka wĩra. Mwiroreri wa Kameme TV iyo niyo ndeto kuma kuri aria hihi makoretwo mari minyororo-ini ya njohi cia koibe na marikitie kwikura na magiuka hamwe nigetha kuhunjia ndeto ino gutigirira ati bu ya huri ni yathira oro undu umwe ruriri ni rwakorwo na thuna irathie na mbere na guturuka gutigagituike ruriri ruothe no ituike rwa kurira minyororo-ini kana ndamathini ino ya njohi cia ibango kuma mwena wa Naikuru tikiria gucokia kuri Mumbi mwena wa studio ritwa riakwa ni wa Ng'ombe wa Maina.